Rũgama hau. Ũka- Ũkai tu, ũkai tu. My sisters. My sisters. Mĩrĩ wa Ngeci. Ũyũ etagwo Mũthoni kana Frida Njeri, nĩkĩo metagwo ithe na nyina wa Mũthoni, no inyuĩ mũmoĩ ithe na nyina wa Njerũ. Ũngĩthiĩ gĩcagi moĩkaine kwa wa Mũthoni. Ũyũ etagwo Nyambura, nĩwe ũnjokete. Ũyũ etagwo Njoki wa Thĩga, nĩkĩo kĩhinga nda gitũ. Nĩwe wa 1984. Ĩĩ. O gacagaca-inĩ ĩyo rĩ. Ah, nake ũyũ etagwo Lois wa Mashaa. She is my sweetheart. Nampenda sana. Sweetheart. Aya, mbarikiwe sana. Ĩĩ, tũikare thĩ nĩgetha tu Ah, kwĩna my sister ũrĩa wa wĩ gatagatĩ gaitũ na njerũ na nĩ ahurũkire. Ngwenda mũthuri wake oke tu ageithie andũ. Hena gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma njĩke ũguo. Mr. Karanja, Karanja, aya nĩ aumire, ngwĩciria nĩ aumire. Andũ aingĩ mamũĩ Karanja wa mĩcibi, nĩ mũmũĩ. Eh, ũcio ahikĩtie my sister. Uh, barũthi wa thayũ e gũkũ? Barũthi ndakinyĩte, ũcio nake angĩnjĩtaga nĩkũ. Uh, ndegua ũguo nĩ tondũ, na nĩkĩo twa introduce family, tondũ kũrĩ andũ mtandao-inĩ maugaga maũndũ mangĩ nĩ kakara. Ndigwĩciria mũthee wakwa baba no arũgame haha kũhũra andũ kakara, kũhũra, gũtunya a Kenya. Hihi Njerũ no agĩke ũguo mũngĩkorwo mũtimwĩhokete mũno. No baba na aciari akwa, brothers cia Njerũ na sisters, family yao, nĩ njũĩ nĩ aingĩ nginya kwĩna baba mũkũrũ me gũkũ, tũtingĩũka kũhũra Kenyans kakara. So maũndũ mangĩ maragio online, tafadhali ũkĩra mũndũ ũtoĩ nĩ ahũrana kakara, ũkamenyaga wera nginya mũciari wake. Thank you. Ngai amũrathime. Asante. Nĩ tũmũhũrĩre irũhĩ rwega. Ongerera rwa family. Mũndũ ũgwĩtwo Macha ndũgatinde ũkĩmaka. Ndũgatinde ũkĩmaka. Mũndũ mũhũnu etaga ũrĩa ũngĩ mũhũtu mũkĩgu. Ĩ mũndũ mũhũnu biũ. Angĩoĩ mũhũtu eciragia ndũrĩ na kĩ? Ndũrĩ na hakiri. Maũndũ maya ma ndwari Mũndũ amenyaga ti mega moka kwao. Ĩ koguo ndũgatinde ũkĩmaka. Ona mũndũ no auge no rĩu na wakinyĩrĩrwo rĩ, nĩ ũgatwĩra kana nĩ kaka, nĩ kakara wakinyĩrĩrwo na mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Hii mambo inapitanga kwa hiyo mwili na damu. Koguo Macha, we are together. Na twamuonia njĩra tũthiĩ mũkarekwo tũthiĩ. Niĩ baba nĩ wangenia mũno. Nĩ wanengera mũndũ ũyũ athiĩ na njerũ. Okay. Nĩ waneanwo. Nĩ twagwĩcirĩtie ũguo na Waiganjo na Karangũ. In fact, he was on the top of the list ya gũthiĩ na inyuĩ ũndũ mũtegũthiĩ gũtangĩka. But no tũragĩkaga mathabu ma kĩ? Ma mũhuko. Na no nginya ningĩ ũmũthĩ tũkĩrute mbia. Ũguo nĩ twahĩtũkia kĩama-inĩ gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ maca na wanjia thabarĩ koguo Waiganjo nĩ mũkũmenya ũrĩa mũgwĩka na Karangũ. Njũgũna oya mũthuri ũyũ rĩu thiĩ nĩ twakũneana thiĩ ũneane passport na indo ciaku ciothe korathi na mũtumia na ningĩ wenda gũtũnengere mũtumia ambĩrĩria kũrora mũtumia arĩ mwena ũrĩkũ ĩkarĩ atĩa thiĩ na hau nja rĩu mwambĩrĩrie process nĩ ũndũ wa visa tondũ no ĩgĩtĩkaga time na marathiĩ Friday. I hope Njũgũna it will be possible ona ngĩ delay a day it's okay. Now mũira njĩtĩte andũ angĩ erĩ tũrute mbeca tũthiĩ rĩ ahunjia othe megũkũ rũgamai all men of God or men of cloth rũgamai rũgamai tu na ũingĩ wanyu na ũtungata wanyu na wĩrutĩri wanyu Ngai amũrathime mũno. You have supported Njeru, prayed for him and even giving money. Mahũrĩre irũhĩ andũ aya Ngai hamwe na arĩa matarĩ gũkũ Asanteni sana, ikarai thĩ. Aini othe rũgamai, all artists simameni, all artists simameni. Thank you Regina, thank you wa Daisy. Mamu nĩ ndakuohora, nĩ aheana 20,000, nĩ aheana ngiri 20 na ndamuohora. Asante sana evangelist. Aini othe rũgamai, thank you. Mũtigaikare thĩ, mũkoretio chairman witũ Ben. Ndũrũgame mũthuri ũyũ, nĩ ngũcokera ciugo ici. Aini ti kĩama tũrĩ na ti gũciaranĩrwo, nĩ ngwatanĩro tũthondekaga. Nĩ ndĩramwĩrire tũikaranie na tũthondeke ngwatanĩro, nĩguo ũrĩa wagĩa na ũndũ mwega kana mũũru tũkamũ support. Ngũmũcokeria ngatho nĩ gũkorwo mũrĩ a mbere gũ support Njerũ. Mũrarĩ kuo hĩndĩ ya Bayo, mũrarĩ kuo hĩndĩ ya Gacathi. I have seen these faces. Thank you, God bless you. Ndũkaregerie kĩng'ori, wagĩa na ũndũ hũra thimũ yakwa, hũra ya Karangũ, hũra ya wa Daisy, onakorwo nĩ ũthoni kana nĩ ithemba, kare hamwe. Inyuĩ mũikarĩte thĩ, hũrĩra ini aya rũhĩ, ikarai thĩ. Akorwo wĩ gũkũ, you are a media personality, media personality, rũgamai. Media personalities, mũtangathi, DJ, mũmemerekia, rũgamai, rũgamai. Ũndũ ũngĩ nĩ ũndũ ũngĩ nĩ investor. Asante sana Macd and Shiro ara maruga na na ũrarũgama hau kana nĩ ũrahũra. Ndũmĩrĩri ĩno ĩkinyĩre amemerekia aitũ nĩ ũndũ wa gũtũrutĩra wĩra mwega, gũtuĩtanĩra mũcemanio ũyũ na mũtirĩ mwanoga. Thank you. Ona gũthaka nyĩmbo citũ, we love you so much. Content creators rũgamai, maretwo content creators kana creatives? Content creators rũgamai sai. Rũgama hau. Ũkai tu, ũkai tu. My sisters, my sisters, Mĩrĩ wa Ngeci. Ũyũ etagwo Mũthoni kana Frida Njeri, nĩkĩo metagwo ithe na nyina wa Mũthoni, no inyuĩ mũmoĩ ithe na nyina wa Njerũ. Ũngĩthiĩ gĩcagi moĩkaine kwa wa Mũthoni. Ũyũ etagwo Nyambura, nĩwe ũnjokete. Ũyũ etagwo Njoki wa Thĩga, nĩkĩo kĩhinga nda gitũ, nĩwe wa 1984. Ĩĩ, o gacagaca-inĩ ĩyo rĩ. Ah, nake ũyũ etagwo Lois wa Masha. She is my sweetheart, nampenda sana sweetheart. Aya, mbarikiwe sana. Ĩĩ, tuikare thĩ nĩgetha tu kwĩna my sister ũrĩa wa wĩ gatagatĩ gaitũ na Njerũ na nĩ ahurũkire. Ngwenda mũthuri wake oke tu ageithie andũ. Hena gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma njĩke ũguo. Mr. Karanja, Karanja, aya nĩ aumire, ngwĩciria nĩ aumire. Andũ aingĩ mamũĩ Karanja wa mĩcibi, nĩ mũmũĩ. Ũcio ahikĩtie my sister. Barũthi wa thayũ e gũkũ? Barũthi ndakinyĩte, ũcio nake angĩnjĩtaga nĩkũ. Ndĩraigua ũguo nĩ tondũ na nĩkĩo twa introduce family, tondũ kũrĩ andũ mtandao-inĩ maugaga maũndũ mangĩ nĩ kakara. Ndigwĩciria mũthee wakwa baba no arũgame haha kũhũra andũ kakara, kũhũra gũtunya a Kenya. Hihi Njerũ no agĩke ũguo mũngĩkorwo mũtimwĩhokete mũno, no baba na aciari akwa, brothers cia Njerũ na sisters, family yao nĩ njũĩ nĩ aingĩ, nginya kwĩna baba mũkũrũ me gũkũ, tũtingĩũka kũhũra Kenyans kakara. So maũndũ mangĩ maragio online, tafadhali, ũkĩra mũndũ toĩ nĩ ahũrana kakara, ũkamenyaga wera nginya mũciari wake. Thank you, Ngai amũrathime. Asante, nä tå må hå rä re irå rwega. Ongerera rwa family, må ndå gwä maca, ndågatindio kä maka, ndågatindio kä maka. Må ndå må hånu etaga å rä a å ngä må hå tu må kä gu. Ä må ndå må hånu biå angĩoĩ må hå tu eciragia ndå na kä ndå na hakiri. Maũndũ maya ma ndwari, Mũndũ amenyaga ti mega moka kwao. Koguo ndũgatinde ũkĩmaka. Ona mũndũ no auge no rĩu na wakinyĩrĩrwo rĩ, nĩ ũgatwĩra kana nĩ kaka nĩ kakara wakinyĩrĩrwo na mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Hii mambo inapitanga kwa hiyo mwili na damu. Kwa masha we are together. Na twamuonia njĩra tũthiĩ mũkarekwo tũthiĩ. Nyi baba nĩ wangenia mũno. Nĩ wanengera mũndũ ũyũ athiĩ na njerũ. Okay. Nĩ waneanwo. Nĩ twagwĩcirĩtie ũguo na Waiganjo na Karangũ. In fact, he was on the top of the list ya gũthiĩ na inyuĩ ũndũ mũtegũthiĩ gũtangĩka. But no tũragĩkaga mathabu make ma mũhuko na no nginya ningĩ ũmũthĩ tũkĩrute mbia. Ũguo nĩ twahĩtũkia kĩama-inĩ gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ maca na wanjia thabarĩ. Koguo Waiganjo nĩ mũkũmenya ũrĩa mũgwĩka na Karangũ. Njũgũna oya mũthuri ũyũ rĩu thiĩ. Nĩ twakũneana, thiĩ ũneane passport na indo ciaku ciothe. Korathi na mũtumia na ningĩ wenda gũtũnengere mũtumia. Ambĩrĩria kũrora mũtumia arĩ mwena ũrĩkũ. Ĩkarĩ atĩa? Thiĩ na hau nja. Rĩu mwambĩrĩrie process nĩ ũndũ wa visa. Tondũ no ĩgĩtĩkaga time na marathiĩ Friday. I hope Njũgũna it will be possible. Ona ngĩ delay a day, it's okay. Now, mũira njĩtĩte andũ angĩ erĩ tũrute mbeca tũthiĩ rĩ. Ahunjia othe megũkũ rũgamai. All men of God or men of cloth, rũgamai. Rũgamai tu. Na ũingĩ wanyu, na ũtungata wanyu, na wĩrutĩri wanyu, Ngai amũrathime mũno. You have supported Njero, prayed for him, and even giving money. Mahũrĩre irũhĩ andũ aya Ngai hamwe na arĩa matarĩ gũkũ. Asanteni sana. Ikarai thĩ. Aini othe rũgamai. All artists simameni. All artists simameni. Thank you Regina. Thank you wa Daisy. Mamu nĩ ndakuohora. Nĩ aheana 20,000. Nĩ aheana ngiri 20 na ndamuohora. Asante sana evangelist. Aini othe rũgamai. Thank you. Mũtigaikare thĩ. Mũkoretio chairman witũ Ben. Ndũrũgame mũthuri ũyũ. Nĩ ngũcokera ciugo ici. Aini ti kĩama tũrĩ na ti gũciaranĩrwo, nĩ ngwatanĩro tũthondekaga. Nĩ ndĩramwĩrire tũikaranie na tũthondeke ngwatanĩro nĩguo ũrĩa wagĩa na ũndũ mwega kana mũũru tũkamũ support. Ngũmũcokeria ngatho nĩ gũkorwo mũrĩ a mbere gũ support Njerũ. Mũrarĩ kuo hĩndĩ ya Bayo, mũrarĩ kuo hĩndĩ ya Gacathi. I have seen these faces. Thank you. God bless you. Ndũkaregerie kĩng'ori wagĩa na ũndũ, hũra thimũ yakwa, hũra ya Karangũ, hũra ya wa Daisy, onakorwo nĩ ũthoni kana nĩ ithemba, ikare hamwe. Inyuĩ mũikarĩte thĩ, hũrĩra ini aya rũhĩ. Ikarai thĩ. Akorwo wĩ gũkũ, you are a media personality. Media personality, rũgamai. Media personalities, mũtangathi, DJ, mũmemerekia, rũgamai. Rũgamai. Ũndũ ũngĩ nĩ kĩ? Ũndũ ũngĩ nĩ investor. Asante sana Mac D and Shiro. Ara maruga na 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 ũrarũgama hau kana nĩ ũrahũra. Ndũmĩrĩri ĩno ĩkinyĩre amemerekia aitũ nĩ ũndũ wa gũtũrutĩra wĩra mwega, gũtwĩtanĩra mũcemanio ũyũ na mũtirĩ mwanoga. Thank you ona gũthaka nyĩmbo citũ. We love you so much. Content creators, rũgamai. Maretwo content creators kana nĩ creatives? Content creators, rũgamai. Sai. Rũgama hau. Ũkai tu, ũkai tu. My sisters. My sisters. Mĩrĩ wa Ngeci. Ũyũ etagwo Mũthoni kana Frida Njeri, nĩkĩo metagwo ithe na nyina wa Mũthoni, no inyuĩ mũmoĩ ithe na nyina wa Njerũ. Ũngĩthiĩ gĩcagi moĩkaine kwa wa Mũthoni. Ũyũ etagwo Nyambura, nĩwe ũnjokete. Ũyũ etagwo Njoki wa Thĩga, nĩkĩo kĩhinga nda gitũ. Nĩwe wa 1984. Ĩĩ. O gacagaca-inĩ ĩyo rĩ. Nake ũyũ etagwo Lois wa Mashaa. She is my sweetheart. Nampenda sana. Sweetheart. Aya, mbarikiwe sana. Ĩ tuikare thĩ nĩgetha tu kwĩna my sister ũrĩa wa wĩ gatagatĩ gaitũ na Njerũ na nĩ ahurũkire. Ngwenda mũthuri wake oke tu ageithie andũ. Hena gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma njĩke ũguo. Mr. Karanja, Karanja, aya nĩ aumire, ngwĩciria nĩ aumire. Andũ aingĩ mamũĩ Karanja wa mĩcibi, nĩ mũmũĩ. Ũcio ahikĩtie my sister. Barũthi wa thayũ e gũkũ? Barũthi ndakinyĩte, ũcio nake angĩnjĩtaga nĩkũ. Ndegua ũguo nĩ tondũ, na nĩkĩo twa introduce family, tondũ kũrĩ andũ mtandao-inĩ maugaga maũndũ mangĩ nĩ kakara. Ndigwĩciria mũthee wakwa baba no arũgame haha kũhũra andũ kakara, kũhũra gũtunya a Kenya. Hihi Njerũ no agĩke ũguo mũngĩkorwo mũtimwĩhokete mũno. No baba na aciari akwa, brothers cia Njerũ na sisters, family yao, nĩ njũĩ nĩ aingĩ nginya kwĩna baba mũkũrũ me gũkũ, tũtingĩũka kũhũra Kenyans kakara. So maũndũ mangĩ maragio online, tafadhali ũkĩra mũndũ toĩ nĩ ahũrana kakara, ũkamenyaga wera nginya mũciari wake. Thank you. Ngai amũrathime. Asante. Nĩ tũmũhũrĩre irũhĩ rwega. Ongerera rwa family. Mũndũ ũgwĩtwo Macha, ndũgatinde ũkĩmaka. Ndũgatinde ũkĩmaka. Mũndũ mũhũnu etaga ũrĩa ũngĩ mũhũtu mũkĩgu. Ĩ mũndũ mũhũnu biũ. Angĩoĩ mũhũtu eciragia ndũrĩ na kĩ? Ndũrĩ na hakiri. Maũndũ maya ma ndwari mũndũ amenyaga ti mega moka kwao. Koguo ndũgatinde ũkĩmaka. Ona mũndũ no auge no rĩu na wakinyĩrĩrwo rĩ, nĩ ũgatwĩra kana nĩ kaka? Nĩ kakara wakinyĩrĩrwo na mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Hii mambo inapitanga kwa hiyo mwili na damu. Kwa Macha, we are together. Na twamuonia njĩra tũthiĩ mũkarekwo tũthiĩ. Niĩ baba nĩ wangenia mũno. Nĩ wanengera mũndũ ũyũ athiĩ na Njerũ. Okay. Nĩ waneanwo. Nĩ twagwĩcirĩtie ũguo na Waiganjo na Karangũ. In fact, he was on the top of the list ya gũthiĩ na inyuĩ ũndũ mũtegũthiĩ gũtangĩka. But no tũragĩkaga mathabu ma kĩ? Ma mũhuko. Na no nginya ningĩ ũmũthĩ tũkĩrute mbia. Ũguo nĩ twahĩtũkia kĩama-inĩ gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ Macha na wanjia thabarĩ. Koguo Waiganjo nĩ mũkũmenya ũrĩa mũgwĩka na Karangũ. Njũgũna oya mũthuri ũyũ rĩu thiĩ. Nĩ twakũneana, thiĩ ũneane passport na indo ciaku ciothe. Korathi na mũtumia na ningĩ wenda gũtũnengere mũtumia. Ambĩrĩria kũrora mũtumia arĩ mwena ũrĩkũ. Ĩkarĩ atĩa? Thiĩ na hau nja. Rĩu mambĩrĩrie process nĩ ũndũ wa visa tondũ no ĩgĩtĩkaga time na marathiĩ Friday. I hope Njũgũna it will be possible. Ona ngĩ delay a day, it's okay. Now, mũira njĩtĩte andũ angĩ erĩ tũrute mbeca tũthiĩ rĩ. Ahunjia othe megũkũrũgamai. All men of God or men of cloth, rũgamai. Rũgamai tu. Na ũingĩ wanyu na ũtungata wanyu na wĩrutĩri wanyu, Ngai amũrathime mũno. You have supported Njeru, prayed for him and even giving money. Mahũrĩre irũhĩ andũ aya Ngai hamwe na arĩa matarĩ gũkũ. Asanteni sana. Ikarai thĩ. Aini othe rũgamai. All artists simameni. All artists simameni. Thank you Regina. Thank you wa Daisy. Mamu nĩ ndakuohora. Nĩ aheana 20,000. Nĩ aheana ngiri 20 na ndamuohora. Asante sana evangelist. Aini othe rũgamai. Thank you. Mũtigaikare thĩ. Mũkoretio chairman witũ Ben. Ndũrũgame mũthuri ũyũ. Nĩngũcokera ciugo ici. Aini ti kĩama tũrĩ na ti gũciaranĩrwo, nĩ ngwatanĩro tũthondekaga. Nĩ ndĩramwĩrire tũikaranie na tũthondeke ngwatanĩro nĩguo ũrĩa wagĩa na ũndũ mwega kana mũũru tũkamũ support. Ngũmũcokeria ngatho nĩ gũkorwo mũrĩ a mbere gũ support Njerũ. Mũrarĩ kuo hĩndĩ ya bayo. Mũrarĩ kuo hĩndĩ ya gacathi. I have seen these faces. Thank you. God bless you. Ndũkaregerie. Kĩng'ori wagĩa na ũndũ, hũra thimũ yakwa, hũra ya Karangũ, hũra ya wa Daisy. Onakorwo nĩ ũthoni kana nĩ ithemba. Ikare hamwe. Inyuĩ mũikarĩte thĩ hũrĩra ini aya rũhĩ. Ikarai thĩ. Akorwo wĩ gũkũ you are a media personality. Media personality rũgamai. Media personalities, mũtangathi, DJ, mũmemerekia, rũgamai. Rũgamai. Ũndũ ũngĩ nĩ kĩ? Ũndũ ũngĩ nĩ investor. Asante sana Mac D and Shiro. Ara maruga na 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 ũrarũgama hau kana nĩ ũrahũra. Ndũmĩrĩri ĩno ĩkinyĩre amemerekia aitũ nĩ ũndũ wa gũtũrutĩra wĩra mwega, gũtwĩtanĩra mũcemanio ũyũ na mũtirĩ mwanoga. Thank you ona gũthaka nyĩmbo citũ. We love you so much. Content creators, rũgamai. Maretwo content creators kana nĩ creatives? Content creators, rũgamai.